Kuma thirikari yambĩka mũbango wa kũheaga mũingĩ mbeca cia gwĩkũria marĩ ikundi, rĩu ikundi ngũrani no kũraha iraraha umithio ũrĩa megwatĩire rungu rwa mũbango ũyũ. Rita rĩrĩ ikundi cia atumia arĩa makoretwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩa atumia magĩtara umithio. Hĩndĩ ya ũheani wa kĩgĩna gĩa ciringi mirioni ithatũ kũrĩ ikundi cia atumia mwena wa Kagaa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, Mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera nĩorĩtie thirikari yongerere kĩgĩna kĩrĩa atumia mamũkagĩra rungu rwa mũbango ũyũ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atumia aingĩ nĩmagunĩka na kĩgĩna gĩkĩ matũra-inĩ. Thirikari ya Jubilee ĩkĩte nĩ gũtigĩrĩra bandi ta ici nĩ irahota gũkinya mashinani kũrĩ andũ aitũ a kawaida kana mwananchi wa kawaida ũrĩa ũrahota kwambĩrĩria tũbiacara twa kwendia mboga, akambia tũbiacara ona twa kwambĩrĩria kũiga ngũrwe, makaiga nginya ngũkũ. Atumia a ndigwa nĩ amwe a arĩa maiyũkĩtie ũhoro ũyũ na gĩkeno kĩnene, gũkũ makiuga nĩ maũrĩtwo mũrigo mũnene wa ũreri wa ciana ciao iria matigĩirwo nĩ endwa ao rĩrĩa mahurũka. Nĩ tũnyitanaga tũgacokanĩrĩra na nĩkĩo ũmũthĩ twĩna gĩtũmi gĩa gũka gũcokia ngatho nĩ tondũ twaheo mbeca cia kwambia mradi mwerũ na nĩ tũrenda kwambĩrĩria ngũkũ nĩgetha tũhote gũ supply ngũkũ thĩinĩ wa Kenol. Na atumia nĩ metigĩrĩte mũno ũhoro wa gũtahwo, no Women Enterprises ĩrĩhagwo wega kahora ũndũ andũ matekwĩhinyĩrĩria. Waithaka Kĩnyua, Kameme TV.